Mwega muno nĩ ndwa gũthina mbere gwĩkana nĩ ndona mũgĩtũma ndũmĩrĩri njega mũno gũkũ thĩinĩ wa studio ndona mũndũ gwĩtwo timu ya mũgambo wa mũrĩmi ĩtongoretio nĩ Kĩmiti na Gatere Mwanjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mũgĩthikĩrĩria tabarĩra tondũ ĩrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi na niĩ mũreha mũgambo wa mũrĩmi. Coka ndona mũndũ ũngĩ ũranjĩra mũrega mũno kũigua thĩinĩ wa studio tĩri ũcio ũngĩrutwo rĩ thĩinĩ rĩ na ũndĩrĩ-inĩ rĩ no ũigane Kenyang'i Makweli tĩri ũcio Wanjĩra kũrĩa All Bolosat na maria marĩa mangĩ matukuhĩrĩirie ta iria rĩa Naivasha kwĩna tĩri mũingĩ Wanjĩra ndoro no yeywo no ĩtuigane gũthondeka fertilizer ya bũrũri mũgima wa Kenya. Ni ona hakuhĩ thĩ yothe ta wĩũria atĩrĩrĩ Lake Victoria rĩ ona ũngĩenja just 1 meter na nĩ ũramenya gacuba gaitũ ga 30 ml nĩ tũtue 150 ml ĩthiaga nuthu ĩka rĩ ũngĩruta fertilizer igana kaigana ũguo kata nĩkĩongagĩrĩra he kĩndũ kĩngĩkongagĩrĩrwo gũtirĩ no ithuĩ tũmĩkaga tũũndũ tũigana ona nĩgetha twitũ twa hitho citũ nĩgetha tũhote kũhe ng'ombe na indo iria ingĩ no atarĩ ũguo rĩ kata kĩndũ kĩega gũkĩra maguta ma thamaki na nyambe kũrĩa Wanjĩra gathumu gaka ũranengera gaka wanengera gacuba rĩ no ndĩe eni oke ng'ombe tiga ũguo gakĩongea kinya mwandacio nĩ kĩbeo kata ina hokibio biodeposit fertilizer biodeposit elixir nĩ kĩndũ kĩmwe piũ mwaki wa ng'ombe yaku ĩngĩkorwo ndĩretia mbegũ rĩ ta mĩhe ũcoke wĩhe thikũ ithatũ wone yetirie mbegũ na ĩkĩnyita katarĩ guo na mũndũrũme bado no akahũthĩre mũno ũkona njamba rĩ ũgamĩtie ũguo ũkona na mwĩrĩ ũcio ndũikaire ũũ sasa ndĩrenda na kwamũkĩra ciri ratũma thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo Job Kari nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa ũcenjia wa rĩera na ũhoro wa nginya ũgima wa mwĩrĩ wa irio iria tũrakũria na tũraria. Mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Njoroge nĩ wa ũyũ aranjĩra ndaragire gũthomaga message yake togo waka Magide nĩyo nĩ haro tũrĩrwo wa baadaye tũtikũrũĩra haha geithia Captain Kareithi mũno no mũrie kana no tũhandĩre mbura ĩno ĩroira mweri ũyũ kwĩna mbura ĩroira mweri wa 8 nĩ hĩndĩ ĩrĩa njega. In fact andũ aya to nĩnjũ magũkorwo na ciũria nyingĩ mũno ndũreke ndĩmere no manyite na namba 07 29 74 52 51 07 29 74 52 51 ĩngĩkorwo ABC 07 21 83 0909 07 21 83 0909 namba icio ciakwa mbura ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mbura ĩno tondũ kwanza yuraga hwaĩ-inĩ kaingĩ icio nĩcio convection rains na ũmenye thĩ rĩu nĩ ĩracenjia ona rĩera ta kũndũ kũingĩ ũrathiĩ ũkaigua kũrĩ na Dorian icio nĩ hurricanes nĩ maĩ na kũrĩa nakuo area ya Hong Kong na kuo area na hurricanes koguo ona gũkũ gwitũ tukiugũkĩa na hurricanes no nĩtwagĩrĩirwo kũgĩa na moisture nyingĩ mũno na nĩyo mbura ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgwati ũrĩkũ wa rise kana kuongerereka kwa maĩ ma iria ndegwa iria nĩ rĩongerera atĩrĩrĩ kuma 20 kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru kana 20 rĩ iria nĩ rĩongererekete na fiti ĩmwe kuongerereka kwa maĩ ma iria rĩ ũgwati wĩha ũcio nĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ karũhuho gatugoka gakuĩte maĩ macio makarũgio ta ũrĩa kũrathiĩ rĩ na ndikwenda ũtuĩke ũrathiĩ ũngĩgĩa rĩ no wone Mombatha ĩringĩtwo maĩ makarũgamĩra Kibwezi katari guo gwekire Louisiana New Orleans ithe rarikira ni maĩ marongerereka ni maĩ marongerereka moka marĩ na kĩrũhuho rĩ makathiĩ ta nĩ tũtue nyũmba ya ngoroba ta 30 40 50 rĩu makĩrĩte kuu Mombatha nĩ kũndũ vĩrirũ mauka matonyete na mabũrũri maingĩ nĩ maretigĩra matigũkorwo kuo kũrĩ mabũrũri in another 50 years and years mako ni macokire kĩrĩa tondũ mamuona nĩ kũrikĩrĩmwo marikĩrĩmirwo he mũndũ ũranjĩra atĩrĩ haro nene gũkarĩ gakorwo ya ũhoro wa irio cia kũrĩa na maĩ na maĩ ya feature ndio tiakwa andũ makĩrũĩra ũhoro wa mĩcinga na territory na maguta maya tugaga timo nĩ maĩ koguo nĩtwagĩrĩirwo kũrora maĩ maitũ na ũndũ wa mbere wa kũrora maĩ nĩ kwaga kũroga maĩ ndũgatũmĩre fertilizer ĩrakũroga nigetha ucoke nyuma imacio kwe in fact no akorirwo ni mubango andu makivangite makinine population to na population controls ne boni shikawo guo na ni undu muru ucidwe koguo kiria kwagiriire ni tutunze turanie mai maito muno tau apa catchment areas iciothe kinyona kuria mau ona haro icio iri kuo titiagirwo kugia na ndintiutetire undirauga ni ndiraria as a human being oya ati ni kungaraga kinya nyamu na andu magakwena ndu muregire gwitia mai na mwitagia mai na kuhanda miti tambe turaririe horo wa maũ no horo wa ndũrĩrĩ kuregera mĩtitũ-inĩ what danger kana thĩna ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra andũ mangĩrega kwehera mĩtitũ ũcio wa maũ niĩ mataro makwa magĩkorwo marĩ a little different gũkĩra ũrĩa mareka nĩ kũrĩ adopt a forest ikoragwo kuo na ciĩtagwo nĩ program ciĩtagwo RED reduction of emissions through
forest degradation and deforestation. Na program tayo yagä nä kuoywo nä thirikari ĩrĩ a large program nigetha andå acio macetwo tondå ti nyamå no aitå rä u rä nä mbeca cigåka nä å ndå wa the carbon credits iria igåkorwo igätagetwo kuo to yagä nä korwo wä rä othe mbeca icio rä andå acio moyo amwe marehwo Nyeri Kieni rangä matwarwo Rari na kå rä a kå ngä na kwenjwo maä maikare kuo no rä u å rä a kå rä rä å ramera maume na nä magä nu kuma no mũhaka maume no ndå na solution yagä nä kuma kå rä mbeca ikoniä mitigation of climate change. To climate change nä ĩratũma maingatwo nä koguo nä kå rä mbeca cikoniä cia mitigation nä cicigua carbon credits twĩke a red program kuo a red plus program andå acio mayo benefit mahote kuma kå rä ona thä na å ngä makä noguo nacio ciumĩte må titå igoka rĩu irarĩa irio in fact that's a big one ta gwitå tetå rĩ kwina thina muingi muno na gukwaza karia giti na kuguo na Ikuru Njoro na ku kiria cirugaga kuma mutito wa na Ikuru igoka kuria riu kuria murahanda na niki gituma itihuraga arume nä njaganu arä må tumia ona ikå må memia nyamå nä cianjätie yani haro ya nyamå na conflict between human and wildlife na nyamå icio maå ndå macio no nginya makorwo makä expect ndå ndå ngä å raga wildlife ciothe ona ndå ngä å raga nä gå ciothe kä rä a kwagä nä gwä cirä rio rä nä from climate change mitigation fund ni atia mbeca ingioywo cia ku balance the equation ona njogu yuka kuria mbembe gwaku handu ho mihura na thithathi ri ono mikirie mbembe ingi yako ndina hu nai na yore urihwo ni insurance to nyuka ici citagwo index insurance cia agriculture no gukuri maundu maya mothe tuthomaga tukaigua turi athomu na kuri na rumai na PhD on these things no gutire kindu tureka riu no toria ngomeragwo etikitia kainaina no ndai ndu akorwo ithe no guo tukite tukabeja no gutire ndu tureka about it mathaa maitå nä gå thira marathira kwina mwihoko what is the future tukorora kå no horo wa rĩera tondå rĩera rĩrĩ rĩracenjia no rĩ gå tå hutia ithuĩ tũrĩ Akenya na no tũrĩ kuaga nĩ ũndũ wa kũrĩa indo irũgetwo mwĩhoko witũ ũrĩa atĩ o mũndũ nĩ agerio na gwĩthondekera mborera yake ĩrĩa etagwo compost o mũndũ nĩ agerie kũnyihia mũtũmĩrĩre wa chemicals no ngĩhota tigana naguo ndũgathi kũgũra atĩ ndawa ya kũgwĩra ria thiĩ ũmunye ria ona Adamu rĩ erirwo athithine nĩgetha arĩe thiĩ ũmunye ria rĩaku thiĩ ũrĩme nĩgetha nawe rĩ mĩrimũ yo rĩ ũtigane nayo ũrĩa irio njega na mũgũnda waku naguo ciare makĩria tondũ rĩu nĩ kũhotomia tũrahotomia tutige kũrogaria tũrĩ munye ona ria rĩu warĩ munya ndũrĩhe mbũri na nĩ kũrĩa ĩni na ningĩ warĩ tiga kũrĩ ũtuka mulch ĩgateithia thome ndũmĩrĩri cia andũ arĩa maima mĩtambo-inĩ ndona mũndũ gwĩtwo Robert Caragu thengiĩ mũno na wathiĩ harĩa Kawoco geithanie njeci yothe ya Kawoco Mũteru Mũkundi Nesto othe mageithie mũno na Kairũ mwene hau na Kadecia ithambagia ngari hau ciĩtagwo Abrayo cia njĩra ciothe cikoragwo ciĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro rũcinĩ asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na ngene mũno nĩ ũndũ wa ciũria icio woria ndona ciũria nditũ woria mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera nĩguo ũhoro wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũratũhutia na njĩra nene atĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa mambatĩrĩra rũhuho rũu ruoka rũkarehe manyamũ mau gwĩtwo tsunami thengio mũno mũndũ gwĩtwo Karithi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na no gũgwĩta maita maingĩ mũno tondũ ona tũkĩhandaga ona twahanda ũru no ithuĩ tũkagetha ũru nĩguo rĩu ithuĩ rĩ nĩ twethamba nawe nĩ twethamba rĩrĩ mawĩhia ma mũrĩmi tondũ nĩ twamũtara angĩkorwo ũrĩa arekaga rĩ ti ithuĩ tũtikorio no angĩcenjia rĩ nĩ akũhũna thengio mũno ndakena mũno ũcio ti manake mũthenya mũthĩ etagwo Job Karithi tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera nĩ rĩthiĩte na mbere na gũcenjia na nĩ thĩ yothe to gũkũ Kenya na andũ aingĩ maraiga nĩ ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ na gũtemanga mĩtitũ no ngũgĩciria kũrĩ ona maũndũ twagĩrĩire gwĩka na no igua watarĩrio ũrĩa twagĩrĩire gwĩka njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji tũkwamba kũinĩrwo o rĩngĩ nĩ Steve Rogers nyĩmbo ciake cia country music njega koguo tũtirĩkĩtie dose ĩyo ya country music thutha ũcio Kamau wa Kang'ethe nĩ megũkorwo na mheshimiwa Priscilla Nyoka makĩarĩria ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma andũ marege kuma mĩtitũ na kwagĩrĩria kũrutĩrwo andũ mĩtitũ na njĩra ĩhana atĩ ũndũ ũmwe na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũteti nĩ gũcenjania twacenjania nĩgetha nake Kamau ahuruke acokererie na mũgeni ũcio gwĩtwo Priscilla Nyoka thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Thabarĩ ya gwetha kĩhoto cira-inĩ wa mũgũnda ĩkoragwo ĩrĩ ndaya na yũirwo nĩ ruo rwa ngoro mwĩrĩ na meciria. Niĩ ndĩ mũhũthĩri mũgũnda makĩria ya 5 million ma certificate of agency arĩa matathikagĩrio tondũ bairũ nĩ ahirwo akũrĩ ndĩrahenania njoho mĩaka ikũ. Kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria cina rekondi nene ya macira ma mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ marĩa matũngĩtie andũ ngero cicenjetie mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Ndakoraga nĩ gũkire marũa atĩ nĩ ndĩramũthikire kwene
na ndĩmũthitange atĩ nĩgetha thiĩ ndĩmũthikũrie. Nyitanĩra na niĩ Waweru wa Nyambura mũthenya wa aramithi thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ngũcorere mbica ya gĩtangĩko gĩa thabarĩ ya gwetha kĩhoto, riboti-inĩ ya mwanya ya tĩri wa thakame. Wĩna andũ akũrũ mũikaranagia atĩa? Ciugo njega nĩ ndawa ya meciria. Gĩthũri gĩothe kĩrĩ nja nĩ atĩ ũrenda kũnjĩra. Kinya ciana cia atungatĩri no twĩhia. Reke twaranĩrie. Ũhoro wa ndigano ti ũhoro wa kenagia Mũgĩkũyũ. Kĩrĩra nĩkĩo mwĩhoko wa rũrĩrĩ. Mũciari ndatigaga gũtuĩka mũciari. Mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ. Rekei tũrũgame na tũrũgame wega tũĩ atĩrĩrĩ, watho nĩ ũtũgitĩire. Watho nĩ rũhiũ rũtemaga. Watho wa kwĩgaya nĩ ũkoragwo ũrorete mĩena yothe, macira maiyũrĩte igoti-inĩ, ma andũ arĩa marĩ na wĩra na andũ arĩa matarĩ na wĩra. Menya kĩhoto gĩaku wĩrorere tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. I thought you were supposed to be tied up somewhere. I broke free. Did someone go to your chambers and turn the place upside down? Please guys, don't stick to the story, sir. Drax, usisay tumse. Watch unlimited school flicks anytime, anywhere for 10 bob 2, Kenya's finest in the palm of your hand.